Thutha wa miaka 40 mahenya ma ngari maracoka kirurumo-ini kia Nyahururu. Matereba marĩ na gĩbarũ gĩa gũtereba ngari kuuma irĩma-inĩ cia Aberdare nginya hũrũrũka-inĩ cia Rift Valley mwena wa Rumuruti. Kilomita 150 harĩ kilomita 380 cia ihenya nĩcio cigatuo cira wa mũhotani ihenya-inĩ rĩrĩa rĩgatithihĩra mũciĩ wa Rumuruti. Ihenya rĩrĩ rĩkĩganio maita matatũ. Itĩna rĩa mbere yarĩ kilomita 31 kuuma Nyahururu nginya Olmoisol. Itĩna rĩa kerĩ yarĩ kuuma Olmoisol nginya Sosian arĩ kilomita 38 na muthia nĩ kilomita 19 kuuma Sosian nginya Ayam. Matereba Kartundo, Ian Duncan, Baldev Chaga na Karan Patel ni amwe ya matereba njorua arĩa makaingira barabara kũu barabara-ini Kiumia. I know the commitment of these guys, the way they drive their lines. So to beat them is a really big bonus for me this weekend, and I'll take heart from that. Uria wari mutithiriria wa ndereba Onkarai Gareth Do niwe karani wa mathako maya na rite matereba mehaririria gutereba barabara-ini cia Laikipia. Competitors are going to love these stages. We have open, we have tight, we have rocky, we have twisty. It's going to be something different, I think, for all of them. The spectators are going to love it. Ndereba njorua kahotana pointi 3 akiaria hotana 2 na wagatatu aiganire na pointi 1. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.